Anarusha vizuri. Anaupata kijana tayari. Timu nyingi cia Matura kaunti ya Kajiado ikoragwo igumirwo tone wagi wiratu na nguo cia guthaka tanginyagia iharo njega cia guthakira. No na gukiri uguo magana ma athaki marari na muko wa gutengeneria kiharo gya KCB makiumbura mbirio matho-ini wa ikombe kia Memusi. Urugari wa riũa rĩa muthenya urakagiririo ni kiheri kia mashabiki aria marikinyitie kuma mĩena itiganĩte ya kaunti ya Kajiado. Timu ya Tendawema ikioha thabarĩ na mashabiki o kuma mwena wa Eldoret. Thengia wa guthakira kuraya na muciĩ, anake a Tendawema maritindĩkire na gukombora bao iria marabungĩtwo nĩ mairi 9 na gutiga mũbira urugamire draw ya bao 1-1. Anapiga moja safi ya tari. Dakika 30 cia kuongererwo itirari na kigunia mugutiri timu irahotire kuingiria mũbira thutha wa neti. Ũritũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩnoga ya gutengereria kiharo mathaa merĩ. Mikwajo ya penalty mũbira-inĩ wa kaingĩ gĩtũmirwo gũtuithania cira wa mũhotani na mũhoto. Orĩrĩ narĩo riũa rĩrathũaga na mũico wa ũhoro nĩ Tendawema FC ĩrekirwo wega gũkũ mairi 9 ĩkĩiganĩra na namba 2. Tendawema akĩiyũkia ikombe na iheo ingĩ cia mbeca onacio timu icio ingĩ nĩ iratugirwo na iheo ngũrani gũkũ andũ ethĩ makihinyĩrĩrio kuonjorithia iheo ciao mũbira-inĩ. Na ningependa kuzungumza na vijana waweze kujiweka vizuri kwa sababu hapa tumeona talanta. Vijana wako na talanta nzuri sana ambayo ikifugwa itaweza kuwapatia ajira na itaweza pia kuwapeleka mbali. Hii side yetu kama huku ni ngumu sana kupata, tuseme kama ni ma-agents ama ma-coaches kuja kuangalia wase hii side. So naweza urge tukipata more of this, tuseme kama kutakuwa na more tournaments, I believe Premier League coaches wanaweza pata hiyo chance ya kukuja huku. So tukiweza, naweza omba tu tuendelee hivi tupate more sponsorship ya ma-tournament, itakuwa fit. Yeah. So wito wangu wa sasa ni kama County Government of Kajiado na Kenya nzima, at least tujenge viwanja mzuri, tujenge ma-academy, tujenge kila kitu ambaye najua tukijenge in near future tutapata watu wazuri kama Erika Paito, Wanyama, Olunga na watu wataenda mbali, ita create kitu nzuri. Mbirika cia Memusi iraharĩrĩrio na muoroto wa gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ kuma gĩtĩrĩngĩ-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia na ciĩko cia wĩkinaĩ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.